ati gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũrakaria Kenya andũ amwe nĩ marahũthia marakara marĩa mena mũingĩ tondũ nĩ mũingĩ nĩ mũrakaru yes tondũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga mbeca ehinyĩrĩirie na ariko andũ mararengwo igoti rĩrĩ rĩothe no gacoka ũkaigua ũrĩa mbeca irahũthĩrwo ũru ririkana ici nĩ mbeca ciaiywo iria ingĩ nacio ciothe ciatigara wigua atĩ nĩ kũhũthĩrwo irahũthĩrwo ũru anga cai mandathi iria ingĩ anga milioni cigana ni helicopters anga mbeca nĩ ithirire nginya nĩ gwetio supplementary nĩgetha kuongererwo mbeca cia cai na mandathi maũndũ maya nĩ maũndũ serious nĩ kũrĩ andũ matarĩ mararikĩria maũndũ maya ta ũrĩa mũingĩ ũmarikĩrĩtie no mũno makĩria na ngĩrĩkia ndeto ici ciothe kumbe nĩkĩo maũndũ mamwe marũgamĩte wothe thibitarĩ ya Kenyatta tondũ thibitarĩ ya Kenyatta mbeca ciothe iria ũrĩhaga citagĩrĩrwo mũtambo-inĩ ũyũ mũtambo ũyũ twaigua mbeca no gũtahio iratahio mũtambo ũyũ wothe ta general atwĩrwo na ndũĩ mbeca cigana itahĩtio tondũ ndũrĩ na access ona ndangĩhota gwĩka audit ndũĩ we nake arerorera maũndũ ũrĩa tũrerorera gwĩciria haha ha mũthia nĩho acokire gũkorwo rĩu nĩ access akĩoneka nĩ aramenya maũndũ mũno gwĩciria akĩhingĩrĩrio nja mbeca iria andũ marĩhaga kũrĩa Kenyatta National Hospital cioka haha iticokaga Kenyatta nĩkĩo ũraigua maũndũ basic ta tũmĩhuko twa thakame gũtirĩ he mũndũ ũranjĩrire akĩotwo ena message iyo mũthenya wa ira nĩ iyo ira mũndũ arathire Kenyatta kũrora thitima ona gũtirĩ na backup generator gũtirĩ thitima iratirire ciũrĩte ira Kenyatta National Hospital tũnari horo thibitarĩ ĩrĩa nene biũ Kenya irora mathaa mothe ma rũcinĩ irokire thaa 7 na ICU ndĩngĩthiĩ ũguo ĩtarĩ ndiũĩ ka ICU yakĩhanaga atĩa I don't know ndiũĩ no ũcio nĩ mũndũ ũratwandĩkĩire ndũmĩrĩri atĩ Kenyatta gũtirarĩ thitima tondũ mbeca ici no kũingĩra iraingĩra mũtambo-inĩ we wa eCitizen no mbeca ici gũcoka kũrĩa Kenyatta itiracoka no menye haha neho tweragwo atĩ mbeca ciothe cia mathukuru cikorwo igĩitĩrĩrwo haha by the way ndiũĩ nĩkĩ mũbango ũcio ũtakinyĩrirwo no tweragwo atĩ mbeca ciothe cia mathukuru nĩ Ngai watũteithirie reke ngwĩre ma mbeca cia mathukuru no iguo nĩ Kenyatta no iguo nĩ KU mbeca cia mathukuru cingĩtuĩka cigũitĩrĩrwo mũtambo-inĩ wa eCitizen ndiũĩ nata kũngĩthiĩ ndikwenda gũtarĩria andũ no mahote gwĩciria no mũno tondũ aya nĩ arũme marĩte na atumia nĩo marĩte mbeca ici tondũ ti kaingĩrĩtwo nĩ ghost kaingĩrĩtwo nĩ ng'ombe kumbe nĩkĩo kũrerwo kũrehwo noti ya 10,000 nĩkĩo ĩhambatĩke ta ihenjo nĩgetha ĩtondũ njiguĩte gũkĩrwo nĩkwagĩrwo ingĩkona na bilioni 6 ndagũthario arĩ mweri of course nĩ ngwenda noti ona no nyende noti ya 100